Ni ciara cia takataka iria iri hakuhi na micii ya Aikari ya tauni ya Mombasa na iria kuringana na Aikari aya nicio iracungiriria mututhuko wa murimu wa kuharwo gatema uria uracungiriria ikuu cia andu ana na angi 82 gutigwo hatikaini ya murimu uyu mathibitari matiganite kaunti-ini ino. Aikari aya moigite kuongerereka gwa giko tauni-ini ino ni mamwe ma maria macungiriirie mututhuko wa murimu uyu, makiuga gutire na mitaro ya guthereria mai ma giko maria kaingi riria kwaura matukanaga na mai ma kunywa na kuhuthirwo micii. Inaleta shida maana mvua ikinyesha takataka yote inaenda kwa manyumba. Sasa kuna watoto wadogo wanacheza iria hii. Naona hata magari pia hayawezi kupita hapa hivi. Naona usiku harufu ni kali sana ni hapa. Shida yenye natupata sisi kama vijana hapa Mombasa ama kama familia ni ugonjwa wa kipindupindu. Mombasa tuna shida mitaani, unapata maji taka inamwagika kila mahali, takataka hazijatengewa mahali pa kuwekewa. Kuringana na riboti irerekereirio ni Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ino, ni ati thirikari ya kaunti nitacukitie makinya ma kuitana na murimu uyu. Hamwe na makinya maria thirikari ino itacukitie ni kugiria wendia wa irio cia ibanda-ini tauni-ini, wendia wa mai ma cuba maria moruragio tauni-ini matari na marua, na angikorwo no nginyagia wendia mai no nginyagia makorwo na muhuri kuma kuri ruhonge ruria ruramataga uigiririki wa indo bururi-ini ni ruo KEBS. Ningi maabitha a ugima wa mwiri ni mekwambiriria firigisheni mikawa-ini niguo kuhitana na mikawa iria tari na marua kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri, na oho aruti wira mikawa-ini ino no nginyagia makorwo na marua kuma kuri ruhonge ruru. Thirikari ya kaunti ningi niiraniire ni gutigirira ni athondeka mitaro ya guthereria mai ma giko, o undumwe na guthondeka miberethi ya mai iria iturikite guthaitira mai ma giko gutukana na mai matheru. Muingi ni uritio uthingatithie utheru na makiria gwithema kuria irio cia ibanda na gutigirira ni manyua mai matheru.